Nĩ igongona rĩa mwanya rĩa kũhe college ya mbirarũ marũa kana chata ya kũmĩtua university. Marũa maya maheanĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta, ũrĩa nowe mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ, President augĩte matanyĩte kũgacĩria ikĩro cia ũruti wa wĩra wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. I'm very optimistic that the National Defence University Kenya will churn out skilled manpower and experts who will help in formulating national plans and policies related to defense and security matters. Oho, President augĩte gĩthomo kĩrĩa kĩraheanwo gũkũ nĩ gĩkũhotithia mbirarũ kũingĩrio harĩ ũtungata wa mũingĩ makĩria nĩguo kuoya itemi inenanene harĩ ũkũria wa bũrũri. I also foresee this institution serving as a collaborative training hub that will help the Kenya Defence Forces in enhancing military cooperation in various sectors with our regional partners, our continental partners, as well as all global allies. I want to thank you. I want to wish you every success and God's blessings on this institution. No thengia wa kũheana chata ĩyo, President ta mũnene wa mbirarũ nĩ atongoretie kũhumbwo thũmbĩ kwa aruti wĩra a thirikari na atongoria a mbirarũ 55 kuma mabũrũri ma Burundi, Malawi, Nepal, Tanzania, Uganda, Zambia na Kenya. It is an embossed... Oho, President nĩ yũrĩtie mabũrũri ma Afrika kũnyitana na kũgacĩria ũkui wa maĩ-inĩ, akiuga nĩ kũrurumũra wonjoria makĩria kuona Afrika ĩrigicĩirio nĩ iria. Agĩthiĩ na mbere kũria mabũrũri maya kũnyitana na kũhũrana na gũthũkangio kwa iria na ũhagũku wa ũgitĩri maĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.